Thutha wa ceceni ya Inooro TV kumurika kigiriko kia ikaria matura ma Kariko na Kamagambo mwena wa Ngiriabu Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga, riu kiriro kiao ni kiiguitwo kuria honge cia ugitiri irutite mukana wa kugiria ukui wa nyama mathaa-ini ma utuku. Cibũ wa Ngiriabu Albert Kathiga augite ati honge cia ugitiri ni ciambikite mibango miandanduku ya kuhitana na uici wa mahiũ na aria maragagia muingi mwena uyu. Kwitura riri tutikenda kuigwa bikibiki tondu ng'ombe icio iraiyirwa irathenjirwo bakuhi na rami ni undu wa means of transport na irakuwa na bikibiki. Tutikenda kuigwa bikibiki ikuite kindu utuku. Bikibiki ikuite kindu utuku nonga murwaru no te ati makandamia makondobia kana nyama. We wona twakugwata nayo kwa thirika nigetha cemania na watho. Akiaria hindi ya igongona ria gutwara ng'ombe ria heanitwo ni seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango muciĩ-inĩ ũrĩa ũrarĩ wa ica ikuhĩ kũiywo ng'ombe ĩno, Kathiga augite ati honge cia ugitiri itikuhingira ona maitho kuona ati nimanjitie frigisheni ya utuku niguo kuhitana na ici aya. Na thiko cia ona ngai ndaguaga thiko cia mwene cigana 40 na ndirecire bau tukinyite riu tu 39 mirongo ithatu na 40 no kora ni kinyomo. Aikari makoretwo magitetia kuongerereka kwa uici wa mahiũ mathaa-ini ma utuku na kuria ng'ombe na mbũri iraiywo na gucoka guthinjirwo makinya-ini manini kuma miciĩ. MCA wa Baragwe David Mathenge na uria utongoretie mihang'o ĩno akiuria mukana wa kwaga gukua nyama utuku na iria itari na mihuri kuhingwo kaimana na niguo kuhinga mwanya wa uici uyu. Ithuĩ nĩ turenda mwikire total ban ya gukua nyama utuku itha nĩ bikibiki kana nĩ ngari. Ungikwa kwena ng'ombe rathinjwa ni eterero kuthinjwa gucibauga kiroko thaa 2 no uboro wa gukuaga nyama utuku ucu turenda mwikire total ban kundu kundi ati guti ng'ombe gakuo utuku kana mburi igakuo utuku. Andu acu marenda kuria ng'ombe ona mburi ni metere thaa 7 cia muthenya kio gwithinjwa thaa 2 nigu itwaro tukionaga na akwa ni kwendia ng'ombe citikenda guo utuku na bwaini. Mathenge augite ati seneta wa Kirinyaga oete ikinya riri ria uteithio kumana na kigiriko kiria ikari makoretwo makigererio. Na nikio twabo mundi tondu ni tutumirwe ni Kamau wa Mũrango uria ni seneta itu wa Kirinyaga na atutumire through foundation yake ireita Kamau Mũrango Foundation, na foundation ino ni ya kuthikiriria mateta mandu na gutethereria families iria cirathiira through challenges cia kuthomithia ciana ciao. Challenges ta ici twina cio monde cia mutumia yetwe ng'ombe. Aikari matetetie uici wa mahiũ matura-ini ma Gicugu na uria ukoretwo wongererekeire na gikiro kia iguru. Aramuka ngathi guku kwa Mwirua ngamera ng'ombe teku na tukatangika muno tukamietha muno guku twambietha ikiaga na ikiaga nio twekaranga tukerwa ng'ombe ni ono bare murima tukathi riu kumiona na tukona niyo. Ni gukoretwe na uici mwingi muno no uyu ni watubutirie ngoro citu muno tweka mathabu ma muci uyu na ni turakena ni undu riu kiriro gitu ni twokire aba tugikaya na nene ni matuikite ma gutwigua na riu ni twareterwe muci uyu ni wareterwe ng'ombe iria gutungata ciana cia muci uyu. Andu mamenyanirire na marorane na ng'ombe no twauga itikoro ya kuiyo na ni tukumimenyerera na ni kurorwa nigethe tuike ya guteithia mwana handu-ini ha Inooro TV kuma Kamagambo Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku.